Mwiroreri wa Kameme TV ni mathaa mariwa regethie ngoine thinashara cia hwaine guku ni gwa Kameme TV muthegi wa ruriri na maya ni mohoro kuma Matuura-ini nie njitagwo Njoroge wa Kimani na mwathiriri na njira ya cieko ni Wanjiko wa Njuguna na tutanambiriria kuhungura matura matiganite reke twambiririe na ndai itu ya muthenya wa umuthi otoria ari mutugo gwatandai mwiroreri wa Kameme TV Watadai mwiroreri wa Kameme TV nyukwa na thoguo mekuranagia ki nyukwa na thoguo mekuranagia ki jokeria kugerera igere imwe inyanya igere kugerera rwenda rwa Facebook Kameme TV Kenya udumu na kugerera rwenda rwa Twitter @Kameme TV Kenya na tugukorwo tugikurehera maumirira ma ndai iyo hatari na kahinda gatari kuraya. Na tukiambiriria mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta umuthi ni atongoririe bururi hari kiririkano kia uria wari president wa mbere Mzee Jomo Kenyatta uria wakuire miaka 39 mihituku thutha wa kuigirira mahua kaburi-ini gake. Mutongoria wa bururi ekirire ni erekeire nginyagia kanitha-ini wa St Stephen's Jogoo Road kuria hinyiriria Kenya guthie na mbere na miturire yao thutha wa mihango ya githurano kinene gutirihwo ica ikuhi. Mathaine mathaa igiri cia kiroko kio muthi mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta atongoria andu a nyumba yake arata hamwe na maafitha anene thirikari-ini hari kuigirira mahua ma kumuririkana president wa mbere wa Kenya Mzee Jomo Kenyatta. Thutha-ini ucio igongona ria kumuririkana ria tabanio kanitha-ini wa ACK St Peters guku Nairobi, mutongoria wa bururi akiuria a Kenya guthie na mbere na miturire yao ni amu ihinda ria githurano na kambeni ni ithiru. Andu a nyumba arata hamwe na maafitha anene thirikari-ini nio megwikinyitie igongona-ini riri. Mzee Jomo Kenyatta akuire mwaka-ini wa 1978 ari president wa mbere wa Kenya thutha wa kuyukia wathani kuma kuri mukoroni. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Mwaura Wagunya. Tugitigana na cia Mzee Jomo Kenyatta ni ati kiama kia ODM muthenya wa umuthi giikaro-ini na andikia mohoro nyumba-ini ya Orange House ni kimenereirie thirikari ya Jubilee makiuga ni raigirira igoti ikaru ria Supreme. Matongoretio ni mubunge wa Suba John Badi ni maugite ati no meguthie na mbere na kuregana na maumirira ma githurano kia president kuria oho ni moritie arumiriri yao manyitanire nao kuregana na maumirira macio. Kuringana na Badi, Jubilee ni rauna kihoto kia Kenya na oho guthie mugaro na gatiba iria hete magoti wiyathi wa gutua mashira na njira ya kihoto na waragania hatari kuingirirwo. Jubilee leadership has gone on an overdrive trying to convince the people that the contest was merely between Uhuru Kenyatta and our candidate Right Honorable Raila Odinga, and the people had and continue to have no role in it. Jubilee has not only intensified this narrative since we moved to the Supreme Court to challenge the declaration of Uhuru Kenyatta as the winner, but has also gone ahead to prosecute the case in public despite the fact that the case has been properly filed in court. We ask Jubilee to set our courts free and stop the intimidation of judges. But we also remind Jubilee that this battle is far from over. It has barely started. Na aikari a wodi ya Mutonguni mwena wa kaunti-ini ya Kitui ni mahithukiire wabici cia kamiti ya ithurano miaka IEBC mwena ucio makiuga githurano gia giturwa kia MCA gitiatabanirio na njira ya waragania. Oho ni makomithitie murugamiriri wa githurano wodi-ini yo James Bai makiuga ni amukirire ihaki kuma kuri muhuraniri umwe wa giturwa kiu uria wacokire akianirirwo ta muhotani wa giturwa kiu. Mwihaki wa Kamau ari no horo cio makiria na ndiramenyithio nituko tukiamukira ripoti iyo uria egukorwo gitukinyira na tugithie na mbere. Aikari a mwigi ni moritie thirikari ya kaunti ya Kitui kweheria ifandiko cia huraniri iturwa ngurani iria ciekiritwo hindi ya kambeni ya githurano kinene. Ni maugite maratathi macio ni matumite mucii wa mwingi ukorwo na mbica njuru makiuga marenda ukorwo uri mucii uria mutheru makiria kaunti-ini ciothe 47 guothe bururi-ini. Gathoni wa Ng'ang'a ari no horo cio makiria.
Akiaria na andiki a mohoro, mwonjorithia wa muciĩ wa Mwingi Sami Nzomo nĩ augĩte ibandĩko icio cia hĩndĩ ya kambeini nĩ iratera mĩeke andũ arĩa marenda gũtangatha biacara ciao kaunti-inĩ ya Kitui. Nzomo hamwe na aikari a mwena ũcio nĩ morĩtie thirikari ya kaunti ĩyo gwĩka mĩtũkĩ harĩ gũtheria na kweheria ibandĩko icio. Yote maposters ya wanasiasa tunauliza watu wa kanjo ama wale wanafaa waondolee sisi hii makaratasi, kwa sababu maduka mingi yamejaa makaratasi na ni ya watu wameanguka. Maliti mengi ni mutwarithia wa nduthi muciĩ-inĩ ũcio na nĩ aroria atongoria a kĩũteti o nao kũnyita itemi harĩ kweheria ibandĩko icio ciao, akiuga itirĩ na mbica njega thutha wa gĩthurano kĩnene gũthira. Huku zimechapua town kabisa na zinaendelea vibaya. Tunaona zikiwa vibaya zimebadilika mpaka kwa kibao za wenyewe za watu wenye wana-device makazi zao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Aikari a gĩcagi kĩa Mwangaza kaunti-inĩ ya Isiolo nĩ marũrũnganire makimenereria igeria rĩa kũingatwo kwa mũtumia ũmwe wa ndigwa kuma mũgũnda-inĩ wake nĩ gĩtang'a kĩmwe. Aikari maugĩte Recho Karemi akoretwo agĩikara mũgũnda-inĩ ũcio wake kwa ihinda iraya na ũguo hatirĩ na kĩhoto gĩake kũingatwo kuma mũgũnda-inĩ ũcio, ta ũrĩa Njeri wa Kamau aratarĩria. Hii ploti ni yangu. Nilianza kulima hapa kutoka 1997 wakati wa El Nino. Na kutoka 2005 ndio nilijenga nyumba pale. Alitoa nyumba pale, alitupa huko. Nimejenga hiyo nyumba mara 3, sijui nani ametupa hiyo. Lakini kutoka 2014 huyu Mwengero ndiye aliingia hapa. Hata vitu vyenye alikuwa anajenga naye alikuwa anaweka kwa nyumba yangu. Mduru kwa klasta yangu kila siku. Mimi kama kiongozi wa nyumba 10, hata wakora wengine wakikuja kupigana, sitajua nitaelezea namna gani, kwa sababu imekuwa ni nduru ya hii ploti tu kila siku. Kwa hivyo tafadhali serikali iingililie na itushughulikie. Polisi si kazi yake si kuja kusimamia mtu mmoja ajenge nyumba. Polisi kazi yake na mimi ni kuja kusema hapa hatujui mwenyewe, mpaka mwenyewe tuambie ni huyu ndio kazi itaendelea. Na hapa hakuna kazi itaendelea. Mimi nawahakikishia hiyo. Aikari a itũra rĩa Asururiet kaunti-inĩ ya Uasin Gishu maratara hathara ya makiri ma mbeca thutha wa nyamũ ĩmwe ĩrĩa ya gĩthaka ĩrĩa ĩtarĩ ĩrakũrĩkana gũtharĩkĩra mahiũ mao. Aikari aya maugĩte kwa ihinda rĩa ciumia 2 hĩtũku makĩria ma ng'ondu 50 nĩ ciũragĩtwo nĩ nyamũ ĩno. Rĩu nĩ morĩtie rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka rwa KWS rũmateithĩrĩrie kũhĩtana na nyamũ ĩno nĩguo gũtigĩrĩra matinathiĩ hathara makĩria. Ino niyo hatharĩra aikari itũra rĩrĩ rĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Keses maratara thutha wa nyamũ ĩrĩa ĩtarĩ ĩrakũrĩkana gũtharĩkĩra mahiũ mao na kũraga ng'ondu 50 kwa ihinda rĩa ciumia 2 hĩtũku. Kũringana na aikari a nyamũ ĩno ĩkoretwo ĩgĩtharĩkĩra mahiũ mao mathaa-inĩ ma ũtukũ. Hata yangu pia ilikuliwa na the same animal, sikaua wanyama 14. Na before that neighbor wangu pia mwingine alikuwa wanyama wake walikuwa wameumizwa na the same mnyama. Nafikiri silikuwa 4. Kumana na hathara no ikaria nĩ morĩte rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka KWS rumateithĩrĩrie kũhĩtana na nyamũ ĩno, makiuga atĩ onao nĩ maretigĩra atĩ nyamũ ĩno yahota kũmatharĩkĩra. Sasa mimi naomba mtusaidie tutafute hii mnyama, hasa sisi wa mama tunafunganga moi kupeleka maziwa ama nini, na hii mnyama hatujui ataweza kunywa damu yetu ama ni nini. Ica ikuhĩ nĩ gũkoretwo na wongerereku wa tharĩkĩra cia nyamũ cia gĩthaka na gũcũngĩrĩria hathara nene. Ngiripotera Kameme TV, njĩtagwo Ngũgũ wa Gatua. Nĩ mwĩhoko witũ KWS nĩ megwĩka mĩtũkĩ kũhĩtana na nyamũ ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere, gavana wa Kwale Salim Mvurya ũrĩa ũrathurirwo na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee gĩcigo-inĩ gĩa Gĩcũa-inĩ nĩ augĩte we nĩ eharĩrĩirie kũrutithania wĩra na atongoria othe a gĩũteti kuma kaunti ĩyo. Mvurya augĩte ndegũthutũkania andũ na mĩthingi ya ũkabira kana ciama harĩ kũrutĩra aikari a kaunti ya Kwale wĩra. Maina wa Mwangi harĩ na ũhoro ũcio makĩria. Akiaria thutha wa kwĩhĩtithio ta gavana wa Kwale itĩna rĩa keri, Salim Mvurya nĩ augire nĩ erutĩire kũrutithania wĩra na andũ othe ona thengia ya mĩrũgamo yao ya kiũteti. Yale tuliwekea msingi tutaendelea nayo, lakini vile vile tunajua mahali ambao tuweke mkazo, na tutaweka mkazo kwa mambo ya miundo msingi, ndio barabara zetu ziweze kuwa barabara unaweza pita kunyeshe mvua,
wala kusinyeshe mvua. Atongoria matiganĩte arĩa marathurirwo na ciama itiganĩte matinatigwo na thutha harĩ kuga nĩ mekunyitanĩra na Mvurya harĩ gũtũmĩkĩra aikari a Kwale. Tushikane kama kitu kimoja, tufanyeni hii kazi ya Kwale iwe rahisi. Kipindi hichi ambacho tumechukua pamoja na mstahiki gavana, tutahakikisha tunaendelesha mbele yale ambayo tumeanza, na pale ambapo pamekuwa na gaps tuzibe gaps zile. Tutahakikisha kuwa maendeleo yatakuwa mengi inshallah Kwale County. Guthurwo kwa Mvurya kumanĩte na wĩrutĩri wake wa gũtũmĩkĩra aikari a kaunti ĩno ategũthutũkania. Ngiribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Maina wa Mwangi. Na riboti ya Maina wa Mwangi nĩyo tũkwamba gũikĩria nayo oro hanini mwĩroreri wa Kameme TV. Nĩngũcokereria ndĩrĩ na mangĩ maingĩ kĩondorita, no reke ngũririkanie ndai ya mũthenya wa ũmũthĩ. Gwata ndai mwĩroreri wa Kameme TV. Gwata ndai mwĩroreri wa Kameme TV. Nyũkwa na thoguo mekũranagia kĩ? Nyũkwa na thoguo mekũranagia kĩ? Njokeria kugerera 21188 Facebook Kameme TV Kenya, ũndũ ũmwe na kugerera rwenda rwa Twitter @Kameme TV Kenya, na nĩngũkorwo ngĩgũthomera mamwe ma macokio maku marĩa ũgũkorwo ũkĩndũmĩra tũgĩtiriha mohoro maya kuma matũra-inĩ. Ndũgathiĩ kũraya, no gũthũmũrwo hanini tũcokererie. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũkorwo thiĩte na mbere na gũtwarana na ithuĩ nĩ ikereka rĩa kerĩ rĩa mohoro matũra-inĩ. Na tũgĩthiĩ na mbere, mũmbunge wa Kandara Alice Wahome nĩ orĩtie thirikari ya bũrũri ũndũ ũmwe na thirikari cia kaunti inyitanĩre na thibitarĩ cia andũ kĩũmbe igeria-inĩ rĩa kũgacĩrithia ũgima mwega wa mwĩrĩ. Akĩaria hĩndĩ ĩrĩa aracereire mũtumia ũrĩa ũraheirwo ciana 4 thibitarĩ-inĩ ya Gaicajirũ, Wahome nĩ araugire aingĩ a arwaru na mũno atumia na airĩtu nĩ makoragwo makĩhĩtũkĩra mathĩna maingĩ magĩetha ũrigitani nĩ kumana na ngarama ĩrĩa ĩkoragwo igũrũ mũno ya ũrigiti. Niko hapa kuona watoto, kutembelea mama na watoto wake 4 ambaye alijifungua Jumamosi. Mama 400, kiwango hiyo hakijapatikana hapa kwa hii hospitali, na kuna mwito mwingine ya kwamba NHIF kama partner wa hiyo program through the government waangalia kwamba malipo inakuja haraka. Since we signed the contract with the NHIF, we have seen over 400 mothers. It's not long ago, I think it's this year. And I'm telling the mothers to come. We have the support. Since we started this, we have not been paid by NHIF because of the claims have not been paid. So we are also asking for support from that side because this is private. We need the money to run the hospital. Itura ria non-Kopir kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ rĩmwe rĩa icigo iria igũmĩirwo nĩ ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie kumana na ũhũthĩri wa maratathi ma mĩnyore. Na kũrũmĩrĩra itua rĩa thirikari rĩa kũnina ũhũthĩri wa maratathi maya, aikari nĩ makenereire ndeto ĩno nĩ amu maratathi macio nĩ marakoretwo marĩ gĩtango kĩnene harĩo. Kuhurunjuka kwa maratathi ma mĩnyore gĩcigo-inĩ gĩkĩ ũkoretwo ũrĩ thĩna mũnene kũrĩ aikari a itũra rĩa non-Kopir kwa ihinda iraya, ũndũ ũrĩa maugĩte itũra rĩu rĩkoretwo rĩhana kĩara na gũkorwo ũrĩ ũgwati mũnene harĩ ũgima wao wa mwĩrĩ o ũndũ ũmwe na mahiũ mao. Unaweza pata karatasi kama hiyo imekuja ikiwa na sewage, mtoto mdogo anaweza shika akalamba mikono, huenda pia ikaleta madhara kwa mwili ya watoto wadogo.
Nimakenereire itua rĩa thirikari harĩ kũnina ũhũthĩri wa maratathi maya, makiuga ciara iria irigicĩirie itũra rĩu nĩkĩo kĩhumo kĩa maratathi maya kũhurunjũka na kũninwo kwa ũhũthĩri wa maratathi maya waya gũkorwo ũrĩ ũguni mũnene kũrĩ o. Rĩu aikari aya nimaugĩte nĩmekũnyita thirikari mbaru gũtigĩrĩra mũbango ũyũ wa kũnina maratathi maya nĩ wakinyanĩra. Ngiribotera Kameme TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Waweru. Mũmbunge wa Kieni Kanini Kega nĩ okĩrĩire mwena wa mũng'ethanĩro wa NASA nĩ kĩrĩa augĩte nĩ ũhinga harĩ cira ũrĩa mandĩkithĩtie igoti-inĩ ikaru makĩregana na maumĩrĩra ma gĩthurano. Kanini augĩte angĩkorwo NASA ĩrĩ na ũma atĩ gĩthurano nĩ kĩairwo magĩrĩirwo nĩ kũregana na maumĩrĩra ma gĩthurano kĩu ngathĩ-inĩ ciothe. Oho ningĩ Kanini nĩendekithĩtie gũtabanio mogarũrũku ma gĩgatiba nĩguo kũhotithia arĩa mahotwo gĩthurano-inĩ kĩa president gũkorwo na gĩturwa bunge-inĩ ya bũrũri. Gĩkĩ nĩ kĩega kĩrĩa areka no gũpostpone kana no gũpostpone mũthenya wake wa gũkorwo atĩ nĩ acindwo kuma mweri 29 rĩrĩa president Uhuru Muigai wa Kenyatta abataire gũkorwo akĩhĩtithio nginya mweri 12 wa September, tondũ ndinama mweri 12 wa September nĩrĩo mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta agakorwo akĩhĩtithio arĩ itĩna rĩa kerĩ arĩ president wa Kenya. No ningĩ nĩ tũkwenda tũhoya Kenya matigaikare mena hahũ, cira wĩ moko-inĩ mega ma athuri 6 na mũtumia ũmwe no athuri 5 na atumia 2 arĩa magakorwo magĩikarĩra cira ũyũ mena njũng'wa irĩho magũikarĩra na nĩ twĩna mane magakorwo magĩtua cira na kĩhoto. Gũtibataire gũkorwo gũrĩ na hahũ na hanini. Na ithuĩ enyewe nĩ tugĩte atĩrĩrĩ nĩ tũgetĩkanĩria na uge na wamũrani wa igoti rĩa Supreme Court Raila, tũrakwĩra atĩrĩrĩ onawe ĩra Kenya atĩrĩrĩ atĩ nĩ ũgetĩkanĩria na itua na uge rĩa Supreme Court. Tubataire gũkorwo tũkĩrora kana kũrĩ itĩ tũngĩkorwo tũkĩiga kando ta cia senator kana cia abunge atĩ presidential candidate angĩtuĩka atĩ nĩ akwaga gĩtĩ gĩa president rĩ agagĩa na kanyamũ getagwo soft landing agakorwo arĩ mũmbunge. Na ndĩreciria korwo Raila ena gĩtĩ gĩa senator ona ngĩroria nĩ tũkehĩtithio ona ndĩreciria ndangĩhanyũkĩte kũrĩa magoti-inĩ. Koguo ndĩreciria gatiba gaka gaitũ tondũ nako no gethi nĩ tũgũikara tũgĩkaroraga nĩgetha tuone tondũ tũrathiĩ tũgĩthomaga nĩgetha tuone atĩ nĩ atĩ tũngĩhota gũkorwo tũgĩcokanĩrĩria andũ othe. No ũhoro wa thirikari ya nuthu mũgate yathirire na thirikari ya mũgathe Uhuru Mwai wa Kibaki na Raila Odinga. Ndina gĩkombe gĩa cai reke tũtigane na cia mũgate kana mũgate nuthu. Atongoria arĩa marathurirwo kaunti-inĩ ya Taita Taveta nĩ mehĩtĩte gũtigĩrĩra maabitha arĩa othe maungumanĩtie kaunti-inĩ ĩyo nĩ moerwo ikinya rĩa kĩwatho. Matongoretio nĩ gavana wa kaunti ĩyo Granton Saboja. Atongoria nĩ maugĩte nĩ nginyagia matigĩrĩre ũtongoria mwerũ nĩ wambĩrĩria kaunti-inĩ ĩyo. Atongoria mararagia hĩndĩ ya kũhĩtithio kwa gavana mwerũ Granton Saboja. Atongoria arĩa marathurirwo kaunti-inĩ ya Taita Taveta nĩ mehĩtĩte gũtigĩrĩra nĩ mahũrana na ndamathia ya ungumania na kuona maofitha arĩa maraungumanĩtie nĩ moerwo ikinya rĩa kĩwatho. Yule mwenye sitafanya naye kazi ni yule mwenyewe atapatikana kwamba amekula mali ya kaunti hii. Makĩaria hĩndĩ ya kwĩhĩtithio kwa gavana Granton Saboja, atongoria aya nĩ maugĩte matigwĩtĩkĩra mbeca cia mũingĩ kũhũthĩrwo nĩ andũ kĩũmbe kũgacĩrithia mĩikarĩre yao. Kama kuna makontrakta walipewa kazi na hawakufanya kazi yao, hawa watu maeneo yao ni jela. Na sisi ili tuweze kuwa tofauti tukasema ni lazima tuweke tofauti zetu kando, na tofauti hizo zaidi ni za kisiasa, tofauti za vyama, tofauti za mirengo mbalimbali. Ona kũrĩ ũguo nĩ morĩtie ikaria kaunti no gũikarania hamwe na magĩe na ũrũmwe. Ngĩtenderithĩria Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi. Na hau hena andũ mweyo kuma Taita Taveta niho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra mohoro matũra-inĩ hwainĩ wa ũmũthĩ. No nĩ ngũkũrĩtie ndaĩ mũthenya wa ũmũthĩ na angĩkorwo nĩ ũkũriganĩirwo nĩ ndaĩ yakwa reke ngũririkanie gwata ndaĩ mwĩroreri wa Kameme TV, gwata ndaĩ mwĩroreri wa Kameme TV. Nyũkwa na thoguo mekũranagia kĩ, nyũkwa na thoguo mekũranagia kĩ. Reke tũkorwo tũkĩrora mamwe ma macokio marĩa wakorwo ũkĩnjokeria kũgerera njĩra ciothe iria ngũkũnengereirie cia ũkinyanĩria. Na twambĩrĩrie na rũrenda rwa Twitter. David arauga mekũranagia kĩndũ Doria matina njĩra. Gay Jackson arauga gaturu. Julia Zido arauga mekũranagia irio.
ndigwiciria no marwire irio wa Monica at Kariobagi Njogo igere ikirwa aca tukigira Facebook tuzimi mwarauga ni mucere athuri maria mianga Jimmy Bebe kugane gitanda King'ori Kiburi arauga twi na mwihoko munene muno wa Homega kuru atinyiri ni gukura guo tiguo tuma Lena Klein arauga ni uremi ndiye no kuremete tukigira ndumiriri cia 218 igire Jerry Kuma Banana arauga mekuranagia higana thio na begi ya thimu ni kumenyerana Jerry Kuma edarasha kanwa na giciko Sam Kuma mwihoko iyo ni ariga na icio no mamwe kana no mamwe na mamacokio maria wakorwo gijokeria moini wa umuthi anja ya muthenya wa umuthi yuma ihiga na thio ni haria ha ihiga na thio ciahuthikaga muno guthia mbembe igatuika mutu wa kuruga ngima kana curu wa mukio na koguo halo-ini ria koragwo tari halo iriho ya guthondeka mutu ucio na hau niho dai ya muthenya wa umuthi itu ikumite nie njitagwo Njoroge wa Kimani mwathiri na njira ya cieko etagwo Wanjiko wa Njuguna gia na hwaini mwega ririkana kunyitanira na nie twina gathoni wa ng'ang'a ciihanda thaa 2 cia utuku kana irio ikihuru gia na hwaini mwega.